rwa mohoro. Matemo ma mutabruko wa mohoro. Nobody will be left out of the operation that is ongoing, and that we are having 100% transition. Ministry ya githomo kuga arutwo aria othe mandikithitie mateta na kanjo ya igeranio matikuhingiririo woyani-ini wa form 1 uria urathii na mbere. Privatizing our only company that makes seeds that are of high quality is a violation of our constitution and is also a violation of our sovereignty as a people of Kenya. Kanjo ya makanitha NCCK kuregana na wendia wa honge imwe cia thirikari toria thirikari yendekithitie. Arimi mahota kwaga guthie na mbere kwa mukira fataraitha ya raithi, Minister wa urimi Mithika Linturi akiuga gutire na besha. Na mutongoria wa Kenya Martha Karua kuregana na riboti akiuga riboti iyo irongoreirie tu maundu megia tongoria undu uyu githie mugaru na ndumiriri ya Raila Odinga egie riboti ino. Ni jetago gathoni wa Ng'ang'a twina Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya shiko. Tukiambiriria mohoro maitu kuronekana ta kuri na mugayukano wa kimeciria gatagati ka maabitha ngathi cia iguru thirikari-ini wigie kana wonjoria wa bururi ni wambiriirie kwirugamirira mwaka umwe wa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Kuringana na munini wa President Rigathi Gachagua, bururi ni ukinyukitie wega kurumirira mitaratara ya President William Ruto akoretwo akiarira. Miario no ari mugaru neria iraheanirwo ni Minister wa Kigina Professor Njuguna Ndung'u bunge-ini akiuga bururi ni ugumirwo ni mathina ma wagi wa kigina. Mwandiki witu Kimani wa Ngũnjiri no ratamburukia riboti ino. Kiuria gia kana wonjoria wa bururi ni wambiriirie kwirugamirira kironekana gukorwo gitari kiragia na anja nyumukanu kuma kuri thirikari. Mabitha ngathi ya iguru thirikari-ini makionekana ta mararia na mithia yeri ya kanua. Munini wa President Rigathi Gachagua uria uma igongona-ini ria kuumba thumbi arutwo a thukuru wa urigitani wa KMTC ni ateteire thirikari akiuga ati riu wonjoria wa bururi uthiete ucokereirie riri waguo thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuoya matamu ma wathani mwaka umwe muthiru, akiuga ati utonga wa bururi ucokereirie wega ni undu wa mitaratara iria thirikari ikoretwo ikiarira. The patient called the Kenyan economy was on life supporting machines. The patient now is in the ward and is showing good signs of recovery. All the organs are operating. We are facing a serious liquidity crisis, and that is why we can't come in as fast as we would like to. Hamwe na maundu maria Gachagua augite thirikari ni ikinyaniirie gukinyeria riu ni kwandika arutani matanyihire 52,000 kuriha thirĩ wa mbeca cia akũrũ wa mĩeri 8, kũgũithia thogora wa bataraitha ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũgwa gwa thogora wa mũtu, gũcokereria ũgitĩri rũgongo rwa bũrũri gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. And we have brought down the cost of unga. We found it at 230 shillings per 2 kg to between now 130 shillings to 150. Once our revenue collection improve, then we will be able to meet part of our bargain in terms of disbursement of the subsidy promise that we did to them. Igongona rĩrĩ rĩkũhanĩkagĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, kũrĩa nĩkuo Gachagua anĩrĩire kwa rita rĩa mbere thutha wa kũrĩa mwĩhĩtwa atĩ makũmbĩ ma thirikari nĩ maharu, na akĩaria ũmũthĩ nĩ acokereire ndeto ĩgiĩ thirĩ wa bũrũri, akiuga atĩ President William Ruto akorire thirĩ wa ciringi tiririoni 9.6 na atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa magoti marĩa maronganio gũkũ bũrũri-inĩ mararĩha thirĩ. Na mĩario-inĩ yake Ndung'u araugire thirikari yambĩte kũhe ũritũ kũrĩha thirĩ o nginyagia gwĩkora na ũritũ wa kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra thirikari. We are clearing salaries with arrears. Okay, you know, just imagine that. President William Ruto did not acquire those debts.
He has found them and they have to be paid. Gachagua ni okireire mwena wa mung'ethaniro uria augite ukoretwo takuheana uhoro wa makuri muingi wigie makinya maria thirikari itacukitie na ihinda-ini riu agitetera thirikari kumana na kuorotwo ni undu wa thogora wa maguta kwambatira akiuga ati thina uyu ugumiire thi yothe. When the subsidy was stopped, then the PDL kicks in. That is price stabilization through the Petroleum Development Levy. But if PDL does not have adequate resources and we think that the stabilization can be done, it has to borrow from the budget. Cost of fuel is high everywhere in the world. It's not a problem that is peculiar to this country. It is a global challenge that every country is trying to cope with. But for the local solutions that we are trying to deal with, we have made substantial progress. Kenya makoretwo magikaira thirikari matuko-ini maisha ikuhi ni undu wa garama ya muturire guthie na mbere na kwambatira na ngurani ya miario gatagati ga atongoria a thirikari iratiga kiuria kia no ufatie ni gwitikio na mambo itakuwa shwari na mabadiliko ya kiuchumi naendelea na hivi karibuni wa Kenya watafurahia. And I hope you bear with me and my colleagues at the Treasury and the totality of the government. We are all facing that crisis. Hadwine Hakameme FM ritwa riakwa ni Kimani Wagojiri. Tugitigana na riboti yo Ministry ya Githomo yugite aruto othe aria mandikithitie mateta na kanjo ya igeranio makienda maumirira mao ma igeranio guthurimwo weru matikuhingiririo woyani-ini wa form 1 uria urathie na mbere. Minister wa Githomo Ezekiel Machogu augite kanjo ya igeranio ikoretwo igikamituki gutangikira mateta maria makoretwo makiyumiria na gukinyiria muthenya wa ira aruto 1,143 niyo marandikithitie mateta na kanjo ino kuria 871 ao marikitie gutangikirwo. Gina wa Wadurwa na riboti ino. Uthuthuria wa kiria giacungiriire gutukana kwa marks cia aruto thiini wa ndumiriri cia thimu ugithiaga na mbere. Ministry ya Githomo ni yuritie aciari aria mandikithitie mateta na kanjo ya igeranio kwaga kugia na wagagu wa aruto kuhingiririo woyani-ini wa form 1. Akiaria mbere ya kamiti ya bunge igie githomo, murugamiriri munene wa kanjo ya igeranio bururi-ini David Jegere augite kanjo ino yamukirite mateta kuma kuri aruto 1,043 na 870 ni matangikirwo. Riri Minister wa Githomo Ezekiel Machogu augite gutire muruto utakuheo mweke wa kuingira form 1. Nobody will be left out of the appraisement that is ongoing, and that we are having 100% transition. Candidates or parents who have queries should lodge them through the school head teachers and sub-county directors of education. NEC also allows members of the public to walk into its offices in the new Mitiani House in South Sea to make inquiries on how they can file queries, appeals or complaints regarding the examination results. Mbere ya kamiti ino Machogu ni atariria ati Ministry ya Githomo nirarutithania wira na Ministry ya ICT gukurana thina wa kimitambo uria weyumiririe ukinyaniria-ini wa motungata ma SMS kuria marks imwe cia aruto ciatukanire. When I did a letter to the CS ICT because they are competent in that area, they have experts. And really, where we had a problem was not in the entire exam as such. We only had a problem on data transmission. Oho Ministry ya Githomo yugite thiini wa mumirira makigeranio gia KCSE maria matanyitwo kwanirirwo ihinda o riothe. Thirikari ni yambiririe gucaria mutaratara wa gukinyiria aciari maumirira maya itekuhuthira kambuni cia ukinyaniria wa motungata ma thimu kana kurihia aciari mbeca o ciothe. Moving forward, when we release the KCSE examination, it means we will not be able to make use of the same service provider. We shall build a system that is dependent on our resources as NEC and Ministry that will be able to assist, that will be able to avail results to our candidate. Hindi ya gikaro giki
Ciũria ciĩgiĩ ũheani wa kandarathi ya ũcabithia wa maratathi ma igeranio citinaga kwĩyumĩria. Ona kũhanĩra ũguo, minista wa gĩthomo akiuga gũtirĩ kambuni kana mũndũ ũkanjĩirwo kandarathi, akiuga thirikari yerũhagia kandarathi ĩno o mwaka kũhĩtũkĩra njĩra iria ciagĩrĩire. I would like to clear the air that nobody's contract has been terminated. Actually, exams each and every year, a contract is made. Kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Julius Meli, ambunge nĩ morĩtio gwĩthema kũingĩria ũteti mĩtaratara-inĩ ya igeranio, makĩũrio kũgitĩra makiri ma arutwo arĩa matanyĩtwo kũingĩra ngathĩ-inĩ itiganĩte cia mathomo. We don't need to politicize the issues of exams. These are the issues of our learners. Let us not have other institutions that give information other than the examination council. The way they have done it very well. By what has been given by the CS. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩ menereire ikinya rĩa thirikari rĩa kwendia honge 11 cia thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa ũtongoria wa kanjũ ĩno, atongoria aya nĩ morĩtie President William Ruto etĩkĩre gũcokia watho ũyũ kũrĩ mũingĩ maũthũrime nĩguo Akenya mahote gwĩtuĩra matua mao. Ihinda-inĩ rĩu kanjũ ĩno no yũrĩtie ateti mareke Akenya meyamũrĩre kana nĩ mekwenda kura ya mawoni ĩtabanio hoka nĩ mamwe ma mendekithia thĩinĩ wa riboti ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano. Riboti ĩno tũtambũrũkĩirio nĩ Mũmbi wa Chege. Kũrũmĩrĩra itua rĩa thirikari rĩa kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa kwendia kambuni 11 cia thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe, thirikari ĩkiuga hatirĩ umithio wa kĩmbeca kambuni cirarehe, na ica ikuhĩ igoti-inĩ nĩ kũrũgamia ikinya rĩrĩ thutha wa kĩama kĩa ODM kũhanda cira igoti-inĩ. Rĩu kanjũ ya makanitha NCCK nĩ ĩreganĩte na itua rĩa thirikari. Kanjũ ĩno yugĩte maya nĩ methugunde matabatie gũkorwo meciria-inĩ, ĩkĩũria President William Ruto acokie mendekithia maya kũrĩ mũingĩ nĩguo kũruhanio matua-inĩ maya. Privatizing our only company that makes seeds that are of high quality is a violation of our constitution and is also a violation of our sovereignty as a people of Kenya. We want to reserve our DNA by having control of Kenya seed. Mĩario ya mũthenya wa ira ya minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u akiuga thirikari ĩna moritũ ma kĩmbeca nĩ onekanĩte kũraraka kanjũ ĩno ĩkiuga ĩno nĩ mĩario ya kũiga mũingĩ na gĩthagathago mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũgũmĩirwo nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. I think all Kenyans understand what that means, and if his report is indeed true and that Kenya is broke, then all Kenyans need to be informed properly and to be consulted on how they are going to work towards saving their country. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩtigĩrĩre ungumania na wĩtangangi wa indo cia mũingĩ nĩ wakinya mũthia. Reverend Kinyanjui akĩũria mbunge ya bũrũri gũtigĩrĩra kwĩna wĩigĩrĩrĩki thirikari-inĩ hoka nĩ mahũthĩro ma kĩmbeca hamwe na wamũrani wa iturwa itiganĩte. Mĩario ĩno ĩgĩũka rĩrĩ ndereti ya kwamũra ma-CAS ĩriũkĩte mũthenya wa ira rĩendekithia rĩa gũkindĩra gĩturwa gĩkĩ na gũthathaũra mawĩra makĩo rĩragereirio ithomi-inĩ rĩa mbere mbunge-inĩ ya bũrũri. We must stop the wanton wastage and theft of public funds by public officers. We also have said that the government must live within its means. We know that Kenya raises about 2 trillion shillings from ordinary revenue every year. So the budget of Kenya should not go beyond 2 trillion. Na mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti ĩgĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria ĩgiĩ kana mamwe ma mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano, mamwe mamo arĩ kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro na kũmbwo gwa gĩturwa kĩa minista mũnene nĩ marabatara kura ya mawoni ma mũingĩ. Kanjũ ĩno nĩ yũrĩtie atongoria a kĩũteti metĩkĩrie Akenya meyamũrĩre kana nĩ megũtabania kura ya mawoni kana ca. National Dialogue Committee report will be taken back to the people of Kenya for validation and concurrence. We are urging all players on both sides of the political divide to wait until this report is adopted by the House. As to whether there will be a referendum or not,
that is a decision by Kenyans, not by politicians. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mubi wa Chege. Tukirie na riboti iyo ni tugucokereria ndugatege ture mutambo. Season. Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Sirael sindonyo, Sirael sindonyo, Wadieko, Wadieko, Otomekono. Vale hago kokoya yo kalai go kwa kuboko DSM Place 4th floor. Tokana gathone kuduta. Karibu sana, nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitana nawe, tukagoca Ngai hamwe, tugakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tukariganĩrwo nĩ stress, tukariganĩrwo nĩ monene no nyinyi witũ. Na hero bogo guthakira. Yes. Twamwire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Tugacokereria nĩ ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Mũtongoria wa Kenya Martha Karua nĩ agĩire kĩene riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa yaheanire mendekithia ma gũtangĩkĩra thogora wa mũtũrĩre ona mwathanĩre wa bũrũri. Karua ũrĩa ũreganĩte na riboti ya ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa yarekereirio ciumia 2 hĩtũku nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, augĩte riboti ĩno ĩreciria tu o atongoria no ti Mũkenya ũrĩa nĩwe gĩtũmi kĩnene gĩa gũthaganio gwa kamĩtĩ ĩno. Na torĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria ndũmĩrĩri ya Karua ĩhingũrĩte gĩkũnjo kĩa ũregani ngwatanĩro-inĩ ya Azimio kuona riboti yake nĩ ya Raila Odinga ciũranĩtwo kĩmũrũgamo wa kĩũteti. Kuma kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mbere ya gwetha ũiguano wa thirikari na mũng'ethanĩro o nginyagia kamĩtĩ ya kerĩ ĩrĩa ĩraheanire riboti yayo ciumia 2 hĩtũku. Rĩkoretwo arĩ ihinda rĩa mĩeri 8 ya kwaranĩria, no mũthia kĩhonia kĩroneka o kũraihĩrĩria makĩria. Ũmũthĩ mũtongoria wa Kenya Martha Karua akĩhanda mũrũgamo mwerũ wa ũregani. We want to say it has nothing to alleviate the suffering of citizens, but it offers goodies to the leadership. This is totally unacceptable.
It is a fraud upon Kenyans. It should be frowned upon and totally rejected. Ciumia igĩrĩ hĩtũku thutha wa mũcemanio wa atongoria a ngwatanĩro ya Azimio, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ataũrire maumĩrĩra ma kamĩtĩ ya ũiguano ta matingiaru, no harĩ ona ithenya rĩa kũmĩberegenya yagĩre makĩria. We have described the documents the committee presented as imperfect and unfinished. It was not for lack of trying on our part that the committee was unable to agree on the issue of cost of living. We will not debate over semantics. The stand of NARC Kenya, total rejection. But we remain an integral part of Azimio, a democratic coalition where dissenting doesn't mean disrespect. We differ with respect. Ona gũtuĩka Martha Karua ndarĩ mũcemanio ũyũ, rĩu augĩte o mũndũ ena wĩyathi wa kũheana mũrũgamo wake, na kũringana na muonere wake riboti ĩno ĩraguna o atongoria tu. Gĩtũhe kĩa agenda cia Azimio, thogora wa mũtũrĩre noyo agenda ĩrĩa Raila Odinga onanirie kwaga kũiguanĩra nayo, mendekithia-inĩ ma kũnyihia thabarĩ cia maabitha thirikari, kũnyihia mahũthĩro na kũrenga igoti rĩa kũramata barabara. Haha Karua nake akiuga maya mothe nĩ wĩra wa tũhũ, angĩkorwo we will seek other ways to press the government to listen to the cries of the people and bring down the cost of living. The other ways will include, but will not be limited to, consultations with the people. We are saying the starting point would be reduce the fuel tax to where it was 8. That would have a ripple effect. Scrap the housing tax, which is but a slush fund, even before we go to food subsidies. Obine wa kamĩtĩ njerũ ya IBC, riboti ĩno yendekithirie kamĩtĩ ya gũcagũra makamishona ya ndandũrwo kuma amemba 7 nginyagia 9, no Karua arauga mĩhang'o ĩno yothe ĩbatiĩ ĩrũgamio kwa ihinda rĩa thikũ 60, na ithenya-inĩ rĩu gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gĩthuthurio, bunge ĩtekũheo mweke ta ũrĩa riboti ĩno ĩrendekithia. Mũrũgamo wa Karua rĩu ũroneka tarĩ kĩambĩrĩria gĩa kũhurunjũka kwa ngwatanĩro ya Azimio, kuna matiraria kĩmwe. Eugene Wamalwa ũrĩa warĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni makĩaga gwĩkĩra kĩrore gĩa gwĩtĩkanĩria na mendekithia mayo. In any talks, the party that makes the talks succeed is the party in power. These talks have failed because the Kenya Kwanza regime and Ruto himself have nothing but contempt for Kenyans. You fool around for 8 months and you come with 0 reports, 0 results. So we are saying, let them adhere to the law. We are not interested in any amendments. We are interested in full and strict adherence to the law. Ginyagia rĩu President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga matirĩ maramĩcirĩra o kĩũmbe nĩguo ĩcoke ĩtemanio bunge-inĩ, ũndũ ũrĩa ũroneka ta ũkuoya ihinda amu kwambĩrĩria ũmũthĩ bunge nĩ ĩgũthiĩ rũtha. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi a macani guothe bũrũri-inĩ rĩu magũcũngĩrĩrio kũhe thirikari ihinda makĩria rĩa kũmacarĩria ciringi birioni 1.6 cia ũgũri wa bataraitha ya raithi kuma nja wa bũrũri. Rĩu thirikari ĩgĩtĩkĩra gũkundererwo nĩ mbeca nginya cia kũhũthĩka harĩ tabarĩra ĩno. Mĩario ĩno yarĩtio nĩ Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi, ũrĩa ũhoete arĩmi kũgĩa na wetereri rĩrĩ thirikari ĩracaria gũkinyanĩria kĩgĩna gĩkĩ kũrĩa ningĩ arĩmi mahetwo kĩĩranĩro kĩa nyongerera ya marĩhi ma macani mao mwaka ũkĩte ta ũrĩa Mbataro wa Mwangi aratarĩria. Thutha wa tabarĩra ya ũgũri wa bataraitha ya raithi ya kũhũthĩrwo ũrĩmi-inĩ wa macani gũthukĩrwo ciringi birioni 3 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024, rĩu kwaga kũhinga gwa kĩĩranĩro gĩkĩ no gũthiĩte na mbere kũrehe ciũria nyingĩ, arĩmi magĩtigĩra gwaga bataraitha ya kũhũthĩra ũrĩmi-inĩ wao. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi anyitanĩire na arũgamĩrĩri a matinga mothe gũkũ bũrũri-inĩ, mwĩhoko wa arĩmi woneka kũhatĩrĩrĩka makĩria rĩu thirikari ikiuga cararũkũ ndĩrĩ na mbeca cia gũkinyanĩria thũgũrĩ ĩno na arĩmi nĩ morĩtio gweterera kwa ihinda. We have made that commitment in our budget. The problem is we do not have the revenues to support the disbursement. That is why there is the delay. That's what I was telling them, to be a bit more patient.
currently or right now, the problem the country is facing in terms of addressing the emergencies of El Nino is also something that was not expected. The cost of fertilizer has been steadily rising because of rising cost of natural gases, which is a key component in the manufacture of NPK. Linturio ya mweke uyu kuhoya arimi kuhe thirikari ihinda makiria kuria no ciringi bilioni 1.4 irekereirio ni thirikari kigina kiria gitigarite ari ciringi bilioni 1.6. Once our revenue collection improve, then we will be able to meet part of our bargain in terms of disbursement of the subsidy promise that we did to them. So that way, you know, now, without them getting the money, the bank or KTNDA continues to suffer because they have already given out fertilizer. Ona kuri uguo ministry ya urimi no yonanitie mwihoko munene wa gukinyaniria kwa mwihoko wa arimi hari marihi mega urimi-ini wao. We have had protracted legal battles that have on occasion cast a shadow of our growth trajectory. Murimi wa mothe by every fifth day of the month yakora akarehwo mbeca ciake akarehwo ta ndagitari na andu aria angi. Urugamiriri wa bodi ya KTD hamwe na madirector kuma county itiganite ni maheanite kiraniro kuri arimi ya macani kiati no nginya marihi ma macani mongererwo mwaka-ini ukite. Na gutire andu matanongerera mbeca in all the 71 factories. Na particular na zone ya jokita ya Kiambu mbeca cia mount ni kuongererwo na ni mukuheo report mbere ya Christmas ikinyite. Kuma haria turi mwa tukingira wacitambia tukiongerera kuma ciringi 13 nginya 21 unengeretwo kuma 21 nginya haria factory gutua itua na nito twikite mathabu macio mothe. Ministry ya urimi no iranire kunyitirira matinga mothe maria magukorwo makihimbiria kuongererwo kwa ikiro hari mithemba itiganite ya macani na itenyeria kuongerera umithio wa arimi. The concept note which has been approved by the National Treasury proposes the establishment of a scheme aimed at unlocking the potential of Kenya tea by providing both tax and other incentives necessary to make local value addition more attractive. Ithuĩ twarega kwimenyera tũrĩ andũ macani mĩaka ĩho ĩgũkana kũrĩa kabere tũtigakorwo na kũndũ gwa kwendia cai tondũ andũ nĩ magũthiĩ mehereire mĩtugo ĩrĩa normal na ĩrĩa conventional ya kũnyua cai. No nginya tũtire tũgĩka research, we must go with the times. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Mũndũ kana gĩkundi gĩkũnyitikana gĩgĩtwarithia na mbere mbara cia kĩndũrĩrĩ ona kana cia kĩndini nĩ kũng'ethanĩrwo nake kĩwatho na atacokirio makinya marĩa magĩrĩire. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima ũgitĩri matũũra-inĩ ma Salama na Polomoko kaunti-inĩ ya Lamu, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki augĩte gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire arĩ na matanya ma gũthararia thayũ wa mũingĩ. Wambui wa Mwangi niwe wina riboti ĩno. Mĩhang'o ya gũthuthuria andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũhũrithania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndini gĩkabira hamwe na kĩũteti nĩ yambĩrĩirie. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki akĩranĩra atĩ mũndũ wothe ũkũnyitĩkana na mahĩtia ta macio nĩ kũng'ethanĩrwo nake kĩwatho. Kindiki arutĩte mũkana ũyũ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Lamu East matũũra-inĩ ma Salama na Poromoko kũrĩeranĩire ũgitĩri nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tutawashika, tutawapeleka mahakamani na kuwashtaki wale wote ambao ni wachochezi bila kujali dini yao, kabila yao ama chama chao cha kisiasa. Icera rĩa Kindiki rĩũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa mũndũrũme ũmwe kũragwo na njĩra ya ũnyamũ na mahiũ make gũcoka gũthĩnjwo. Ndeto ĩrĩa ĩrĩkanĩte nĩ ĩrathuthurio nĩ honge cia ũgitĩri. Serikali na wananchi tuko pande moja na hii vita ni vita ya mtu mmoja ambaye ni gaidi, ambaye ni mtu ambaye anataka kuchukua maisha ya wengine kinyume na sheria. Kũringana na aikari a itũũra rĩa Poromoko, mũndũrũme ũcio arambire kũnyitwo mĩgwate mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ kũrĩa mwĩrĩ wake ũracokire kuoneka kĩroko kĩa mũthenya wa ira. Mboma za iko na kamburi mbili kwingine 3. Serikali italinda jamii zote na wakazi wote wa Lamu watalindwa na serikali ya Kenya na mali yao italindwa
na hakuna mkaazi wa Lamu atatoka ama afukuzwe na watu wengine. Nyumba cia maabitha a ugitiri iria ireketie guthukio ni mbura iria irathie na mbere. Kindiki eranĩire ni guthondekwo weru niguo gutigirira mihango ya ugitiri ndina tharara. Wakora, wauaji, wahalifu, magaidi, mambo yao ni matatu na njia yao ni moja. Aidha wawache ukora na uhalifu, wawache kuua watu. Kama hawataki watafute nchi nyingine, wahame Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tuikirie nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro, ndũkenyenyie mĩtambo. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS LANET to 20321 or call 0725 000 222. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. Ferguson, beautifully done. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Akili akili uyu ni akili ena thire Ũgĩ wĩragwo nĩ ũmenyo, nĩkĩo Kameme TV tũkũ tabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. akili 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 Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũganikie meciria Enea enyera enyera Gunea geshika geshika na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ifuku sukuru sukuru O mũthenya wa Jumamothi kwa bidhaa ila tunarudi cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. akili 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 no hena ũndũ mwe wa thĩ. Gakunyita ugeni rĩngĩ nĩ ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro, tũgacokereria na kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ yathĩte rũhonge rwa NHIF kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wĩgiĩ thibitarĩ iria ciahingirwo igĩkuruhanio na kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo gũkũrĩkane ũma wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ kĩaungumirio na kana thibitarĩ ici ciahingirwo hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu. One thutha wa kũhithũka kwa atĩ maabitha arĩa mathũrimaga thibitarĩ cia rũhonge rwa NHIF matikoragwo na mathomo makinyanĩru megiĩ maũndũ ma ũrigitani. Mwandĩki Tumora Wagunya na riboti ĩno. Ũthuthuria wĩgiĩ kũra gwa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa NHIF ũgĩkuruhania thibitarĩ 8 cia andũ kĩũmbe nĩ ũthire na mbere ũmũthĩ, kũrĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩire na gĩikaro na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NHIF, kĩama gĩa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe ũndũ ũmwe na kanjũ ya ũrigitani bũrũri-inĩ KMPDC. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kũhithũkire atĩ maabitha rũhonge rwa NHIF arĩa mathũrimaga rekondi itiganĩte cia ũrigitani mathibitarĩ-inĩ
matikoragwo makinyanĩirie ikĩro cia mathomo marĩa magĩrĩire nĩguo gũkũrana gatagatĩ ka mĩthemba ĩtiganĩte ya ũrigitani ũrĩa thibitarĩ ici iheanaga. In our view, what NHIF has engaged in with a lot of these cases here is a fishing expedition. And you pointed it out with the Eduafia with JAKIM. And what is happening there is really looking for a problem where there is none, because you have to prove the case in the media. So you will realize it's a orthopedic surgeon requesting, but the person approving on the other end is a nurse or a clinical officer. So they don't have that peer to exchange and agree this procedure is actually required. And we shall be asking within your personnel in terms of staffing, how many of your staff are medical trained officers and what cadres, and what are their responsibilities. And we shall be more concerned about the Department of Claims, the issues of pre-authorizations. We have no problem with accountants and procurement and the other guys, but this part that is so critical to the operations of NHIF, we would also want to understand the issue of staffing. Ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana gũkorwo wacũngĩrĩirie imwe cia thibitarĩ ici kũhingwo hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu, kuona nyingĩ cia rekondi iria makuruhanĩtio na gũkorwo mahũthĩrire kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ itiarĩ na mahĩtia ma gũkuruhanio ta ngukumio. For us, it was a short act, a TV story, a ministerial directive, a CEO suspension, and long months of silence. We ask the Honorable House to guide this process, that justice should appear to be served. Yes, there was an influx in the numbers of orthopedic, but it's because we are a specialized unit. So we should not be condemned because there is an influx. We just tapped into a place where there was already a demand that was not being met. We believe that there are entrenched cartels at NHIF branches due to what we call fiefdoms, created by branch officials who have overstayed at stations. There's no fraud that can happen without the involvement of NHIF staff. Kũringana na NHIF hinyĩrĩirie atĩ ũthuthuria ũrĩa yatabanĩirie thibitarĩ ici wonanirie nĩ ciarĩ na mahĩtia na igĩbanga kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno yendire kũmenya ikinya rĩrĩa maabitha NHIF arĩa manyitire itemi harĩ ngukumio na matacũkĩirio kuona nĩo marĩ mũhari wa mbere kũmĩbanga. Even if assuming NHIF was correct that there was fraud and so forth, then you'll have taken time for action to be taken so that the funds can be recovered for public use. And where probably later the determination will be there was no fraud, the damage you'll have caused to those institutions will be repairable. So there was reason as to why the timeline of 90 days was given, and it needs to be adhered to. Kumana na ũhithũria ũyũ kamĩtĩ ĩno yathire bodi ya NHIF kũhanyũkia ũthuthuria wĩgiĩ ngukumio ĩno nĩguo uma wa ũhoro ũkũrĩkane wa kana kũrĩ na kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩungumirio, na kana NHIF yahanyũkire kũhinga thibitarĩ ici kũrũmĩrĩra riboti iria ciacabithirio nyũmba-inĩ cia mohoro matatabanĩtie ũthuthuria o wothe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Kamĩtĩ ya thirikari ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KNCHR nĩ yamũkĩrĩte mateta makĩria ma 3,000 ma wagarari wa ihoto cia ũmũndũ, maingĩ makĩhutia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ya Kenya makoretwo magĩteta nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre na gũtiga aingĩ matarĩ na gĩa kũrĩa, kwĩhumba na kuonjorithia. Rĩu thirikari ĩtegũtangĩkĩra mathĩna maya. Gĩtaũwa Wanjikũ na ndeto ĩno. Thirikari nĩ ĩcukĩirwo kwagarara ihoto cia ũmũndũ nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũtigĩte a Kenya aingĩ no kĩa. Kamĩtĩ ya thirikari ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KNCHR yugĩte nĩ yamũkĩrĩte makĩria ma mateta 3,000 kuma kũrĩ a Kenya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Bernard Mogesa akĩhithũria maingĩ marahutia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na gũtiga a Kenya aingĩ matarĩ na ũhoti wa kuona gĩa kũrĩa. Zile complaints ambazo zinalingana na kiuchumi ndio ziko juu number 1 kwa list yetu. Na pia ukiangalia zile civil and political rights, unakumbuka tulikuwa na uchaguzi na ile mambo ambayo ilikuwa na hiyo uchaguzi, kwa hivyo iko namba ya 2. Na ile ya 3 ni complaints ambayo tunapokea kwa zile jamii ndogo ndogo ambayo tunaita group rights. Kũringana gatiba gĩcunjĩ kĩa 43 nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra mũkenya ndarĩ na ng'aragu, ena ũhoti wa kuona irio iria irĩ na gĩkĩro kĩa wagĩrĩru. Rĩu a Kenya makĩrota thirikari nĩ kwagarara kĩhoto gĩkĩ. Kwa kipindi cha mwaka mmoja tumepokea karibu malalamishi 3,500
ambaye imeletwa kwa tume na tumeshayatatua kulingana na sheria. Nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na mĩrutĩre ya wĩra nĩ kwambatĩra kwa magoti. Akenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtema wĩra ica ikuhĩ ngwatanĩro ya andĩkani FKE ikĩonania makĩria ma aruti 70,000 nĩ mabutirwo wĩra thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Ukiangalia maisha ya kuishi what they call cost of living kwa saizi, Wakenya wanalalamika na wamelalamika kwa tume ya kwamba siku hizi hawezi kudumu kimaisha. Kwa hivyo hii ndio area moja ambaye Wakenya wanalalamika zaidi. Wagi wa mawatho marumu megie kugitira maundu ma bata na mathirici ya Kenya ni undu ũngĩũmũrĩkĩtwo. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Ndagĩtarĩ Raymond Nyeris akiuga nĩ mambĩkĩte gĩthomo kũrĩ mũingĩ kĩgiĩ ũgitĩri wa data. We work together with the courts and as they discharge their mandate, we respect the decisions and we stand and we are guided by the decisions of the court. Mĩario ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa igoti inene kũrũgamia mũbango wa thirikari wa kũheana ibandĩ cia kĩrĩu iria nĩ Maisha Card na Digital ID thutha wa gĩkundi gĩa Katiba Institute kwambĩka cira igoti-inĩ gĩkiuga gũtirĩ na mawatho marumu ma kũgitĩra data cia Akenya. In today's launch of our strategic plan, we are focused on data protection. And so we will seek to work together with the Office of the Data Commissioner to carry out public education so that Kenyans can understand the rights in relation to data protection. Ihoto ingĩ kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrongoreria thĩinĩ wa mũbango na mĩtaratara ya kamĩtĩ ĩno ya mĩaka 5 yũkĩte nĩ ũhũthĩri wa teknolojĩ na ihoto ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie makĩria ihinda rĩrĩ ũcenjia wa rĩera ũthiĩte na mbere na gũthinĩkania andũ mahiũ na nyamũ cia gĩthaka. The Commission will use the reporting process alongside the Office of the Attorney General to improve the governance human rights accountability. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ orĩtie mabarothi 41 arĩa mamũrirwo kũrũgamĩrĩra Kenya mabũrũri-inĩ matiganĩte gwĩthema na wanangi wa indo cia mũingĩ, akiuga thirikari nĩ gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo wabici cia ũbarothi nĩ kĩahũthĩrwo na kĩharĩro. Mwena-inĩ wao mabarothi aya nĩ meranĩire wĩrutĩri wao kũmatia ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa matũmĩtwo wĩra, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia sekta cia wonjoria, ũtonga wa maĩ-inĩ, ũigithia gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Good morning, Your Excellency. Mabarothi 41 arĩa mamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mabũrũri-inĩ 11 nĩ morĩtio gũtigĩrĩra nĩ maramata kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo mabarothi macio nĩ kĩahũthĩka na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Mũcemanio-inĩ na mabarothi aya thingira-inĩ wa iregi, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ugĩte thirikari nĩ gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo wabici cia ũbarothi nĩ kĩahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire, gũkũ akĩmoria gwĩthema na ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ rĩrĩ thirikari ĩtanyĩte kũrenga thabarĩ cia aruti a wĩra ya nja wa bũrũri. The agent of the government of Kenya to make sure that public resources allocated to your embassies, all the resources are used prudently in an accountable manner. President nĩ orĩtie mabarothi aya kuoya mweke ũyũ gwethera Kenya mĩeke ya biacara hamwe na kũgucĩrĩria aigithia gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ya gũkũria na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Oho akĩmoria matikaguoyohio rĩrĩa maratua matua marũrũ angĩkorwo marĩ na ũguni kũrĩ bũrũri. I expect no less from you to push for the interest of Kenyans, Kenyan companies, Kenyan businesses, Kenyan entrepreneurs, to make sure that it is your responsibility. Mwena-inĩ wao mabarothi aya nĩ meranĩire wĩrutĩri wao wa gũtungatĩra bũrũri na njĩra ya kũmatia ndũgũ gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri marĩa megũkorwo magĩtungatĩra, kũgacĩrithia sekta cia wonjoria, ũtonga wa maĩ-inĩ hamwe na kũgucĩrĩria aigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Has appointed me as ambassador extraordinary and plenipotentiary of the United Republic of Tanzania to the Republic of Kenya. Mabũrũri marĩa megũkorwo makĩamũkĩra mabarothi aya nĩ hamwe na Pakistan, Qatar, Tanzania, Oman, Somalia, Iran,
Australia, Kazakhstan, Estonia, El Salvador na Suriname. Republic of Tanzania has appointed. Riboti yo niyo yatutirihira gikujo kia mbere kia mutamburuko wa mohoro tugicokereria tukuruga mwena uri ungi wa studio niguo tuingire thiini wa mbitika iharo-ini ndugatege ture mutambo. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Phineas Properties turagucokeria ngatho cia mwanya nigugwitira buroti no kagura na wendo munene ma na nikio 16th December turagwitira title deed yaku umioere kuria mugunda na oho turugurie Gilgil Breeze Phase 6 tugakorwo na discounts na iheo o hamwe na mburi ya thiguku twina special offer ya 200,000 o plot ina title no kiriha kahora tugakwenderia 250,000 ungienda kugura kwa njia nuthu nginya eka 5 ni tugukwenderia buku gitege yaku omuthi kugerera 0709-504-504 kana uke wabici na Ikuru Kenyatta Avenue Belpa House gorofa ya mbere room 2 and 3 kana Roiro Kehuguro CNM Building gorofa ya mbere room number 16. Fino Properties, validating your dreams. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Gakunyita ugeni tuingire iharo-ini citu na timu ya mubira wa handball ya NCPB ni igwatĩire tigiti wa guthaka thiini wa mbitika cia semis, mbitika iria irathie na mbere cia gitaro kia ithũĩro ria Africa thutha wa kuhota timu ya KDF na pointi 34 kwa pointi 29 kiharo-ini kia Nyayo. KDF ni maikirio nja wa ngucanio ici kuona mahotetwo mbitika-ini ciothe cia makundi. Kocha munene wa NCPB Brian Matthews ni otetirithitie ati o maratanya gutetera ngerenwa ĩno na iria mahotanire mwaka muhituku bururi-ini wa Zanzibar. Gukiri uguo KDF maratanya gucokereria na njira ya gwika wega ligi-ini nene ya handball guku bururi-ini. Mbitika ici igatirihwo muthenya wa Jumamothi. Mechi ya leo imekuwa ngumu kidogo. Matarajio yetu haikuwa hivyo. Tulitarajia tutaenda semifinali, but kidogo
mpango yetu ikwenda vile tulikuwa tumepanga. Tunasema hatujapoteza bado. Iko ligi. National League hatujakutana. Tutaenda tujipange zaidi. Tukutane kwa National League na tuweze kujiredeem kidogo. Our goal and target is to make sure that we retain this trophy, especially now that we are here at home and we are the defending champions. We need to take it again. Some opponents are going for fast break. Some opponents are coming tactically to each team that we meet. But today the reason we show that is because we try to rest our players for the next match, which is semi-final. We're taking every match as a final, so we're not taking hostages. Since that we are home and we have an extra player, which are the fans. Mehariria mothe ni marikite kiharo-ini kia Jomo Kenyatta Mamboleo kaunti-ini ya Kisumu mbere ya ngucanio cia final ya mbitika cia Sekafa cianake rungu rwa miaka 18 gatagati ga Kenya na Uganda kwambiriria thaa 8 cia miaraho. Junior Stars maugite mageka uria wothe mangihota gutiga gikombe giki giguku bururi-ini. Ng'ang'a wa Nyokabi niwe na riboti ino. Junior Stars megatire tigiti uyu thutha wa kwandikithia hotani wa bao 4-3 kuhitokira mikwanjo ya penalty magithaka na Tanzania, na coach wa timu ino arena matanya ati mwana ici ni cigakua gikombe giki kia mbeu njithi. So nafikiri tumejiandaa vizuri kwa finali, manake tulikuwa mara kwanza tulisema tuingie kwanza kwa finali, alafu plan ya finali inakujia hapo. Sasa sisi tuko ready kwa kila kitu yote kutokea hapo. Tumejipanga poa na tunajiamini tutashinda. Timu tumekuwa nayo since day 1 tupatane hii camp. Tumekuwa na undugu zaidi na I hope naomba mafan kitu ya kwanza wakuje watubebe juu ndo litubeba semifinali. Mweneni wa Junior Cranes kuma Uganda magatira tigiti uyu thutha hotani wa bao mwe gwa gifugo ngucanio ya semifinal magithaka na Rwanda muthenya wa Jumaine. Ahariria mbitika ici kiama kiria kiramataga mubira wa maguru guku bururi-ini FKF no nyitaniri na Sikafa ni makenetio ni uria mbitika ici tafanitio na gucokeria ngatho mashabiki ni uria meyumiritie na njira nene iharo-ini cia Buhungu kaunti-ini ya Kakamega odumwe na Jomo Kenyatta Mamboleo kaunti-ini ya Kisumu. We understand that the people of Kisumu and Kenyans generally were extremely overwhelmed by the success of the team. Kenya has been out in the cold for a couple of years and we've not had a lot of successes on the football field, and indeed the fans were overwhelmed by that. But I think we must be very clear that the pitch of play is out of bounds for all fans and spectators. We don't want confrontation with the security team, but everything has been improved, including the VVIP. We are just asking people that stick to where you are. Mbere ya ngucanio ino ya final ni gugakorwo na ngucanio ya gwetha namba 3 na 4 gatagati ka Rwanda na Tanzania kwambĩrĩria thaa 6 cia mĩaraho. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Na Arsenal no mathiete na mbere na guikarira gacumbire ka metha ya rigi nene ya Ngeretha thutha wa maumirira ma ngucanio cia hwaĩ wa ira kuria Man City marakunĩkirwo ni Aston Villa na bao 1-0. Kungi Manchester United maraguthire Chelsea na bao 2-1 na Liverpool maragutha Sheffield na bao 2-0. Muthi kuri na ngucanio igiri ciratukuranwo ya mbere ari gatagati ka Everton na Newcastle kwambĩrĩria thaa 4:30 na Tottenham Hotspurs manyite ugeni West Ham United thaa 5 na dakika 15. Maybe that's why. That's how you move. Like this down the corridor. The Predators. Yes, guys, little dribble now, a little bit quick, guys, a little bit quicker. Let's go into another little jump. Yes, guys, keep the ball up, right and left foot. Nice, very good, eh? Start to get yourselves where you need to be. Only. Riboti yo kuma mbitika iharo-ini niyo tukwambura nayo hema itu ya mutamburuko wa mohoro tugagicokia ngatho nyingi muno makiria no gwitikira kunyitanira na ithuĩ tugacokia ngatho kuri aria magitwandikira ndumiriri ciao kwitukira rurenda-ini rwitu rwa Facebook. Mr. Kadho dumaga mitambo-ini wi hari ogwo mutito Kirinyaga Central, nyina wa Gesho hamwe na gikundi gia Gatune haria Solai county-ini ya Naikuru twagicokia ngatho nyingi. Umuthi ni birthday ya Muiru wa Jemima wa Toto haria petrol station ya Kirugo ya Kirinyaga. Mari mitambo-ini hamwe na ciana ciake cia mahatha Chantel na Shanice. Happy birthday
kwĩ mũiru waku Jemima Penny na Gĩtahi thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku tũgagĩcokia ngatho ũrauga ndumaga mĩtambo-inĩ ya ceceni ya Kameme TV. Sami wa Naivasha wĩ Mirera thengio nĩ ndũmĩrĩri yaku. Roger wa Nyama thengio wĩ Starehe Butchery Karatina thengio mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Geoffrey Mwaura thengio. Mary Paul twĩ hamwe thengio gũkorwo mũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu ona nĩ gũtwĩhokera mathaa maku ona ningĩ gũtũtegera matũ maku tũgũtambũrũkĩria marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgagĩkwendithĩria ũtukũ mwega ũtukũ mũrathime. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ngai wa muoyo akwende akũrathime ũtukũ mwega. Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Kameme TV tũgũtwĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Wĩrori wa Kameme TV rĩuga kũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna. Kũrũ nĩ kuongerereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha. Tũgakũnengera kĩande gitũ ũkarĩrĩra ho. Ũkeitũrũra na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩguo kogwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa ũrũkaigara njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte. Nĩguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ferguson, beautifully done. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Alright. Asante sana basi kwa kuweza kunipigia simu, na hakika hapa bishi kwa muda usio mrefu nitaweza basi kuweza kuipokea kwa star moja maridadi tena zaidi. Lakini ukisikia sijaipokea, jua kwamba na kweti niko kwa kamukutano, na kakiisha lazima nitakupigia. Asante sana.
Hii ni Skiza Tune namba basi inajulikana kama vile asanti kwa kunipigia simu. Na ukitaka kupokea asanti kwa kunipigia simu kama Skiza Tune yako, unabonyeza star 837 star 511 hash. Unabonyeza star 837 star 511 hash. Ukifanya hivyo utakuwa umepokea asanti kwa kunipigia simu kama Skiza Tune yako. Asanta. Tafarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16. Na usije ukasahau mtazamaji, basi Dumroto wanakupa nafasi ya kuweza kujishindia cash money. Dumroto wamekuja hapa basi kuweza kuinua maisha yako wakati huu na ambapo hapa basi economy inazidi kuharibika zaidi. Dumroto wanakupatia nafasi mtazamaji ya kuweza kujishindia cash money. Sikiza, kuna watu 50 na ambao watajishindia bonus ya 1000 Kenyan shillings each, na kutakuwa na jackpot ya 100,000 Kenyan shillings. Watu 50 kila mtu atajishindia bonus ya 1000 Kenyan shillings each, na kutakuwa na watu wawili na ambao basi wataweza kujishindia jackpot ya 100,000 Kenyan shillings kila mmoja. Chenye ambacho unahitaji kufanya mtazamaji ni kuingia pale kwa M-Pesa, unaenda kwa paybill, ikikuitisha business number unaweka 825454, amount unaweka 99 bob, account unaweka jina Kameme. Cheza ujishindie hapa barashika basi 100,000 Kenyan shillings, ama uweze kujishindia bonus ya 1000 Kenyan shillings. Na kumbuka huu mchezo mtazamaji unafaa kuchezwa na mtu aliyehitimu umri wa miaka 18, na mchezo umeidhinishwa na BCLB. Alright. Asante sana maridadi. Na ikiwa hapa bishi mtazamaji ni kwa design moja maridadi tena zaidi, na kuchomoa pahali na ambapo ulipo na kisha moja kwa moja na kupeleka hadi kwa upande wa Vietnam. Shasha endapo ni mitana mbabasi inajulikana kama vile Da Nang mwaka 1991 na mwaka 1991 zikiwa ni nyakati za usiku. Shasha mtazamaji, nataka ushike hapa ni upande wa Vietnam mwaka 1991 zaidi mtana mbabasi unajulikana kama vile Da Nang. Endapo kuna muuaji kama huyu na mbabasi aliweza kukuingilia area zenyewe hizi. Muuaji na mbabasi jina lake kamili ni Samuel L. Jackson. Samuel L. Jackson ndilo jina lake kamili, lakini jina la sinema hapa bishi ukipenda zaidi ni Moody. Moody ndilo jina lake la horror sinema. Shasha kisha akakuingilia sehemu kama hizi, chekio manino. Wakati aliweza kufika area zenyewe hizi, akapata hapa kuna kikosi cha waasi, kikosi na ambacho kimeweza kuuawa vibaya tena zaidi. Cheki, wameuawa na wakauawa kinyama tena zaidi. Ebu tazama mtazamaji, jamaa wetu Samuel L. Jackson akajua lazima hawa ni wana American Special Forces, wameweza kusababisha haya maafa. Mwanzo kulingana na venye na ambavyo hawa watu wameuawa, mwenye tu anaweza akafanya hivyo mtazamaji lazima ni mwana Special Forces. Hata hivyo jamaa wetu akapata hapa kuna pesa, kwa hivyo akaamua kuhepa nazo. Lakini punde si punde akasikia upande wa Rovash kuna mtu fulani yako ndani ya dilo. Hayai jamaa wetu Samuel L. Jackson kufungua area zenyewe hizi, akapata mwenye na ambaye ameua hawa magaidi. Kumbe mtazamaji, mwenye ameua hawa magaidi ni mtoto. Sasa jamaa wetu kumuona akamuuliza, did you do it mtoto? Shalom dio madam. Akavuruta trigger kumuonyesha ni kweli ni mimi nimefanya hivyo. Hallelujah. Mtazamaji, ni kama mtoto kadogo kameweza hapa basi kuweza kuona kando wale magaidi wote. Magaidi na ambao hapa bishi walikuwa wameteka nyara haka kamtoi, lakini kakawafanyia majambo za. Sasa jamaa wetu akashindwa. Kwani hii mambo yenu, hii masomo yenu ya CBC mnafunzwa hadi kutumia masilaha namna gani?
Kwani mnafunzwa hadi kutumia masilaha ama namna gani mtoto? Lakini mtazamaji, ndivyo hivyo. Jamaa wetu Samuel Jackson wakati aliweza kutazama kale kamtoi, akajua basa haka nikienda nikatraina kanaweza kuwa umeme. Kwa hivyo jamaa wetu Samuel Jackson mtazamaji akaweza kuchomoka hapa barishika basi na kale kamtoi kenyewe kanajulikana kama vile Ana ndilo jina lake yule mtoi. Samuel Jackson yeye ni muuaji. Unaona? Yeye ni muuaji. Kwa hivyo jamaa wetu aliweza kuchomoka hapa barishika basi na kale kamtoi, aliweza kuchomoka hapa barishika basi ukipenda zaidi na kale kamtoi, na akaamua kwenda kukatrina. Unaona? Akaamua kwenda kutrain hapa barishika basi ukipenda zaidi yule mtoi. Ebu tukuingilia sasa mtazamaji, baada ya miaka kadha wa kadha, ndio tayari mtoto ameshakuwa muda mzima. Tukuingilia hapa bishi ukipenda zaidi upande wa Romania. Upande wa Romania nako tukuje kupata hapa bishi kikosi fulani na ambacho hapa barishika basi kina fanya uraguzi wa kila kitu elia zenyewe hizi. Ololo yaye. Hawa mtazamaji ukipenda zaidi hapa bishi ni magaidi. Unaona? Ni magaidi na ambao ni hatari kubwa tena zaidi hapo upande wa Romania. Kumbe are telefonul închis. Vali, te caută taică-tu, hai! Trezirea, Vali! Hai fetele. Kumbe mtazamaji, mtoto wa mdozi ametekwa nyara. Sikiza, mtoto wa mdozi wa hichi kikosi mtazamaji ametekwa nyara. Ololo yai. Kuna mtu namba hapa barishika basi ameweza kukidnap mtoto wa mdozi. Na mtazamaji unasikia mdozi mwenyewe, he's a mafia. Ni mafia. Ni mtu namba ni hatari kubwa tena zaidi. Kijana mwenyewe ndiye huyu. Unaona? Morio mwenyewe ndiye huyu. Anauliza yani mnaniteka nyara hii. Gai, nyinyi hamjui babangu ni nani. Lakini akabu wanyamazisha mdomo kijana. Pigia babako faster. Akaweza kupiga simu na akafahamisha watu wake mwadhe wakae chonjo, manake hapa bishi wanaweza kuleta huyu kijana. Kijana naye anazusha. Ni mkanyita ni mwefafa wito inywe. Mnajua baba yangu? Hata na nyinyi ni mchezo. Lakini mtazamaji, ukweli wa maneno ni kwamba na kweti baada ya jamaa wetu Samuel Jackson basi kuweza kumtrain yule manze kwa jina Ana, alimgeuza na kumfanya